Ahũri biacara matiganĩte nĩ magomanire ũmũthĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ kĩama kĩa onjoria bũrũri-inĩ KNCCI gũkũ Nairobi. Muoroto mũnene wa kĩgomano gĩkĩ arĩ gũkuruhania ahũri biacara othe anini na anene kuona aingĩ ao makoretwo magĩtigwo na thutha guoka nĩ ithurano, ũndũ ũrĩa president wa kĩama gĩkĩ Richard Ngatia hamwe na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe magwetete gũkorwo arĩ ũgwati mũnene harĩ gũtherema kwa biacara ciao. Nĩ tũrenda siasa kana politics cia rĩu cicenjie, cikorwo atĩ mũkĩaria mũraria maũndũ mekũguna rũrĩrĩ, maũndũ mekũguna mũndũ wa Kenya wothe harĩa Kenya yarũma, ũndũ ũkũmũguna. The middle class and the business community consider politics as something for other people. You do not participate. In fact, I am so glad that the chamber president actually stood for an electoral position. Oho ahũri biacara aya nĩ morĩtio metuĩre matua makamaguna mĩaka ĩgũka kuona aingĩ ao nĩ magiginyanĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kũgeria kwĩyũkĩrĩria thutha wa biacara ciao gũtharario nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. We must support our people, we must support our business community, and at the same time to ask you to look at the opportunities that exist within the Ministry of Health. Kaunti rĩ ici citũ rĩ, na ĩyo nĩyo twĩtaga thirikari nini rĩ, nĩ maranyitanĩra nĩguo angĩkorwo nĩ Mombatha rĩ, indo ciao nĩ cikũhota kwendio kũgũrwo Gĩthumo kana nĩ cikũgũrwo kũrĩa Nyĩrĩ kana cikũgũrwo kũrĩa kũngĩ Narok. Ũteti wa irumi, njũkanĩrĩro na ũcogeri wa ngũĩ nĩ ũmenereirio mũcemanio-inĩ ũyũ kuona ndũngĩguna mũkenya, no kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gũcenjia ũhũri wa ũteti nĩguo ũkorwo ũkĩguna mũkenya wothe harĩa arũma. Nĩ tũrathiĩ tũkĩhunjagia kuga andũ muthenya wa campaign na kahinda ona gaka ga campaign gatigarĩte, andũ makorwo memenyerere, andũ matikarũe na matikarumane, tuthiĩ tuike tuthure mũndũ ũrĩa ũkwenda gũthura nĩguo tũcoke kwenderea na biacara citũ. Ahũri biacara a ngathĩ itiganĩte nĩ morĩtio metĩkĩre kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ, magĩkuruhania honge itiganĩte ta bengi nĩguo mathereme. Ngĩrora angĩkorwo nĩ mũndũ ũratwara indo, ũra export mĩrigo na nja, nĩ tũkũnyita mũndũ ta wa bengi ũkũhota mahote marutithanie wĩra, ũkũhota kũmũthomithia maũndũ ma kũiga mabuku wega, maũndũ ma kũrĩha magoti, maũndũ mau nĩ tũreka ũguo nĩgetha tũkahota andũ aya ahũri a biacara othe manyitana magateithia mũndũ ũrĩa ũtarehota na makahota kuonia mũndũ ũrĩa ũtoĩ maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya ma kũhũra kĩbiacara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.